Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrokire kwĩyumĩria itũũra-inĩ rĩa Pipeline mwena wa Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ekũĩrwo erĩ kũrathwo na kũragwo nĩ maabitha a borithi. Ekwĩrwo aya mahobanĩirio thutha wa gũkorwo matharĩkĩire nyũmba ya mũikari ũmwe mwena ũcio na kũiya indo ciake cia nyũmba na gũcoka kũmũnyita mĩgwate. Hassan Barua nĩ mũnene wa borithi mwena wa Naikuru. Ripoti ilisambazwa kwa maofisa wote wale walikuwa kwa doria, na bahati mzuri majambazi hao walipita mahali maaskari walikuwa pale, na kwa sababu walikuwa na hiyo habari wakasimamisha hiyo gari. Majambazi hao walikataa kusimama na baadaye wakaanza kukimbizana na maaskari na wakawacha gari na wakakimbizwa. Walikuwa wamejihami kwa silaha butu, na hapo wawili walipatikana ambao walipigwa risasi, wengine wawili walitoroka. Ona kũhana ũguo Barua oigĩte borithi nĩ mahotire kũnyita indo iria ciothe ikũiyĩtwo amwe mahota kũhonokia mũndũrũme ũrĩa ũkũnyitĩtwo mĩgwate. Ningechukua nafasi hii kuwaambia wananchi ama kuwashukuru wananchi kwa ile habari ambayo wametupatia haraka, na hiyo ndio imetuwezesha kupata hawa majambazi. Mpaka saa hii tuko na askari wengi sana kwa hii kijiji, tunasaka wale ambao wametoroka. Mĩĩrĩ ya ekwĩrwo yaigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Naikuru gũkũ borithi magĩthiĩ na mbere na gwethana na arĩa metharire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.